Kotareti onewe. Wekai. Otamagachera vera ine. Otamairasiona Israeli. Baba ikerika. Okemahota nera wedoshia. Oh Jesus. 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 Yarabakandara babosaya. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy. Our God, you are worthy. We worship you. We worship you. Thank you, Jesus. Yerebakanda. You are wonderful, Jesus.
Ngai uria ukirite mahinya mothe mothamaki mothe, Ngai uria uikarire giti kia unene, niwe Ngai uria watumbire, Ngai uria wombire kiria kionekanaga na gitonekaga, niwe uinamagirirwo ni uhoti wothe wa thi na iguru. We niwe Ngai uria ukumagio ni mai maria mathereraga, we niwe ukumagio ni njata na mweri na riua. Uyu ni Ngai uria utangikararika tondu niwe muthamaki. Mwathani ni twaguthathaiya, we wombire iguru na thi, we utwendete Jehova. Rungu rwa riua Mwathani kuri andu mabilioni maingi, na ithuothe Ngai tuombirwo niwe. Ngai witu nyamu cia githaka, nyoni cia riera-ini, kiria ki mai-ini na thi-ini nyumu, kiriaga na gikanyua na gigatura ni undu wa hinya wa guoko gwaku Ngai. Mwathani ni twaguthathaiya, ni twagutia, ni twagukumia, ni twakwambararia, twiga we niwe Jehova, we niwe mwihoko, niwe kirigiriro, we niwe wari kuo, niwe uri kuo. You are Jehovah in the eternity past, eternity future. You are the one, oh God, who carries the day. When you are Jehovah, ni twaguthathaiya, ni twakuhe ugoci, twiga ritwa riaku nirio rikirite mothe. Mwathani kuria kurathathaiyo ritwa ria Ngai na manaroho, Mwathani twathaitha tunyitanire nao nigetha tuhe kirathimo kiu. Our God and our Father, we adore your name, we lift you on high, Lord. Your name is above every name. You are matchless, incomparable, indescribable. You are the God who make out the heaven and the universe. When you are Jehovah, niwe kihoti othe Baba, ni twaguthathaiya, ni twakuhe ugoci, na we niwe twakumia, we niwe twambararia, twiga ithuĩ tutigathathaiya mihianano, ithuĩ tutikahoya ngai ng'eni, na ithuĩ tutikainamirĩra mathabahu ma shaitani, ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũthurĩtwo ni Ngai. We acknowledge our God.
day and night. We lift a standard of worship before our God. We shall live for this God. Serve him, O God. And Almighty Father, testify of thee our days all through. Thank you, Jesus. Thank you, Gai, nitwagotea. Thank you, nitwagothathaiya. Na nitwakuheo goci tondu we niwe wagirire. We Gai the na iguru. Nitwagothathaiya Jehova. Ritwa riaku rirogocwo Ngai. Miaka iyo ena ihetukite. Mwathani tutire tuona ugituconora kigongona-ini giki. We have attested. We testify, my God, of your faithfulness on this altar. Thank you, Jehovah. Nimawe komatha haria twari tukiambiriria. It's not where we are today. We have registered progress, and so our presence is informed. Na hinya wa iguru uria urahanite na ithui. And so even tomorrow we remain unmoved and shaken. Tondu ni tui Ngai witu ni anyitite rucio rwitu. Ni twakuhe ugoci we mwene hinya wothe. We utahotagwo, we utatukagirirwo, no toragwo ni hinya. We ni we Ngai witu na ni we twathathaiya Jehova. Ko iguru araika makiuga, holy, holy, holy is the Lord our God. We join them from here. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũtangatha tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa ũtũũraga, ũrĩa warĩ kuo rĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Lord, we lift your name on high tondũ we nĩwe Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Amũkĩra gũthathaiya gwitũ, amũkĩra kũgatha rĩĩtwa rĩaku gwitũ tondũ we nĩwe Ngai witũ mwene hinya. Wapendwa, Ngai witũ nĩ mũtheru. Thĩinĩ wa Ngai witũ gũtirĩ mehia. Sometimes we come in the spirit of pretension. Rĩngĩ mehia me ngoro-inĩ, roho wa Ngai nĩ aratwarĩria agakuonia mehia maku, but you still want to flood it na maũndũ mangĩ. Ithuĩ tũrenda tũhingũre ngoro citũ kwĩ Mwathani nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ Ngai ndonaga nduma kana kĩrĩma, nĩoĩ maũndũ maitũ, nĩ atũĩ hitho-inĩ citũ. Reke twĩyumbũre mbere ya Jehova. We nĩ atũrekagĩra. He is faithful and just. When we confess our sins, nĩ atũrekagĩra. Go before the Lord in confession. Go before the Lord facing yourself in sin. Wele Mwathani Jehova Ngai, we orekagira mehia, we othambagia muthuri agathera, we othambagia mutumia agathera, we othambagia mundu mwithi, mehia magathira. Ngai wa kirikaniro tutherie Jehova. My Father and my God, at the feet of the cross we camp there, O God, that you may forgive us. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ munene wa ita tutherie nigetha Ngai wa kirikaniro tugithie na mbere na ibada ĩno tukorwo twĩ harĩ we mutheru wa theru, na nigetha twehererie mathina, utucerere, utucokerie mahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo munene wa ita. Tuthambie, tutherie na thakame ya Jesũ. Mehia mothe Ngai witũ maroimbũrwo, mehia mothe Mwathani maragwetwo mbere yaku Ngai. My Father, we don't love ourselves in sin. We are filthy, we are wicked, we hate darkness, my God, but we keep following it. Tuiguire tha Baba mwega, tutherie na thakame ya Jesũ, turekere rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, na nigetha Mwathani ũtũkinyerie tha ciaku, nigetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Ngai, nigetha ihoya tũrarũgamia ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke igũrũ Jehova Ngai. Mwathani, kũhona tũrahoya ũmũthĩ, mĩrimũ ĩyo yehere Jehova, thĩna tũrambararia ũmũthĩ ũweherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Theria ngoro citũ rĩu, amũkĩra mehia maitũ awa, ũtũthambie ũtũtherie, amũkĩra wĩriri witũ awa, ũtũthambie ũtũtherie, twĩtĩkĩrĩke nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nigetha ndaimono iria iratũthekerera, ndaimono iria itũhotete, thayũ kaga ihiko-inĩ, thayũ kaga bamĩrĩ-inĩ, thayũ kaga mũtũrĩre-inĩ, Mwathani maũndũ macio mathire, tondũ nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ ũgũtũcenjeria mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Our God and our Father, we are tired of faking the joy of the Lord. We are tired of faking the love of God. We are tired of faking health. My God and my Father, we pray today, Ngai witũ tũtherie nigetha tũgĩkũhoya tũrĩ mwaka-inĩ wa gatano wa Voice of God. Mwathani Jehova Ngai, at the end of April, Ngai witũ mathĩna maitũ makinye mũico thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani tutherie Ngai wa kĩrĩkanĩro. Cleanse us, O God. Set us apart, Almighty, that Father we can partake of your grace today, of your blessing today. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wapendwa, no tuhere kwaga kurekanira, the spirit of unforgiveness. When we carry people
people in our spirit. Ungekuania mundu mutari mwarekanira no ruo wina ruo ngoro-ini, your prayer doesn't go anywhere. Ndukihere ndukirekia andu acio ira mwathani kwaga kurekanira, the spirit of unforgiveness, I release, oh God, I release those people and I forgive them in the spirit. I forgive them in the spirit. Ira mwathani he courage, mwathani ngibatara kumariria ngai wakirekaniro, give the courage that I will be able to settle it. I will be able, Lord, thini wa ritwa ria Jesu, nigetha mahoya makwa matige kuhingishwo ni unforgiveness. You know what? Unforgiveness breeds bitterness. And when your heart is full of bitterness, you are unable to pray. You are unable even to be conscious about your needs, about your family, your health, your hope in the Lord. Ira mwathani ninira ruo, ira mwathani ninira mathima thogota ma ngoro thiini wa ritwa ria Jesu. Ira mwathani Jehovah, I let go, I release them. They may have destroyed your marriage, they may have destroyed your health, they may have contributed to your status today. Ugakorwo wi muthini umuthi kana ugakorwo wi na mathina umuthi ni undu wa andu marekie. Ira Jehova mwathani ndekera, Jehova ndeithia kumarekera, ndeithia Jehova, that when I am in the 5th year I will be able to access the will of God in my life. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ira mwathani ndeithia kumarekera thiini wa ritwa ria Jesu. Ira mwathani ndeithia kwirekera. Some of us, we are the ones that offended. Ira mwathani ndeithia kwirekera. We did something we have never forgiven ourselves. Ira mwathani ndeithia kwirekera. Nima ndekire mehia mau. Ndeithia riu Jehova, I want to be free of guilt conscious. Thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai, nigetha tuhote gukugoca, tuhote gukwambarara muthamaki wa Israeli, turekere tuteithie kwirekera thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Our God and our Father, you are our God and our King. Have mercy upon us, O God, that we are able, Lord, to access you. Thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu, our God and our King. Have mercy upon us, O God. Have mercy upon us, Redeemer, in the mighty name of Jesus. Ugicũthĩrĩria mũtũrĩre waku wone maũndũ marĩa Ngai ekĩte. You are not worthy, you are not qualified for any blessing, even the way you are today. Nĩ guoko kwa Ngai kũhũthĩkĩte. Mwathani agakũrora na ritho rĩa tha akoiga nĩ ndakũrathima. Mwathani agagũcũthĩrĩria akoiga nĩ ngũkwambararia. Mĩaka ĩyo tũkoretwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wonete guoko kwa Ngai. Ndũgĩthiĩ mbere ya Ngai na ngatho, wĩre Mwathani, niĩ nĩ niĩ mũthuri ũrĩa ũtarĩ kĩene, niĩ nĩ niĩ ndokĩte Jehova when I had very low self
esteem. Na rĩu nĩ niĩ ũyũ Ngai witũ wambararĩtie. Somebody thank the Lord. Evaluate your life. Take a journey to your history. Ĩra Mwathani mũnene wa thamaki, we nĩwe ũndutĩte from nothing to something. Father, you have been there. Mĩrimũ yũkĩte kinya ya COVID ĩkoraga andũ. We are the remnant. Ĩra Mwathani Jehova Ngai, githĩ ndigĩkuonete ihiko nyingĩ ikagũa, gĩakwa kĩrĩ oho, ciana nyingĩ Mwathani ikorĩra, niĩ ndĩrĩ oho Jehova. Kũrĩ andũ aingĩ maranyua njohi na indo cia njũru, no niĩ ndĩ mũhonokie nĩ Ngai. Somebody thank the Lord, thank the Lord, thank the Lord. In your own way you have experienced Jehovah God moving in your life. Tell the Lord, I deny myself the glory, I deny the devil the glory, I deny my friends and any effort, any glory, and I glorify God. I attribute that who I am today is about God. Niwe okete agakuhotanira, cokeria Ngai ngatho ni mbeca iria igereire moko-inĩ maku. Ngai agakũrathimĩra thĩinĩ wa biacara, thĩinĩ wa kũrĩa ũrutaga mbeca. Ngai agathana ũkarathimwo. Ĩra Mwathani nĩ thengiũ. Kũngĩona ti mbia, favor ĩra Jehova, rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Ithuĩ tũtigũagĩra, ithuĩ ti mĩnyaka, ithuĩ nĩ kũrathimwo. It is deliberate, it is intentional from our God, and so we are intentional in our thanksgiving. We are grateful, our God and our Father, kuona ciana citũ irahingĩte a very long holiday, na rĩu nĩmegũcoka cukuru kuma this week. Githĩ tiwe Jehova, githĩ tiwe mũthamaki wa thamaki, kũrĩa na kũnyua, githĩ tiwe Mwathani kũrĩha nyũmba, githĩ tiwe Jehova mũnene wa Israeli, gũkĩte maũndũ maritũ bũrũri-inĩ, but here we are by the grace of God. We have been blessed. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, our God and our Redeemer, from this altar to heaven, our Father and our God, we allow gratitude, we allow thanksgiving. We say you are the Lord, ũrĩa wanatwarĩria na kiugo gĩaku, ũgatũrathima na ũgatũkinyĩria tha ciaku. Rĩrĩa twanoka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Ngai, the water of life has been available, the bread of life has been available. Our God and our Redeemer, nĩ tũragũcokeria ngatho. Ona itũra ritũ Jehova, ũkoretwo ũkĩoneka Baba, itũra rĩrĩ Baba, ũkoretwo hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra. You have been visiting our city and blessing our city. Thank you Ngai nĩ matũra ma itũra rĩrĩ. Thank you Ngai witũ nĩ gũtũrathima. We bless you, we worship you Jehova. Thank you nĩ ibada ciothe twĩkĩte. Thank you nĩ kĩrathimo gĩaku Baba, nĩ twagũtĩĩa. Let the women thank the Lord, let the men thank the Lord, let the young people thank the Lord, let our children thank the Lord, because He has been gracious, He has blessed us, He has fought our battles, He has defeated our enemies, He has won any other power and given us the victory in the name of the Lord. Father, we recognize you. Newe wekete, newe oshonorete kafuri, newe oshonorete metino, newe oshonorete melimo, newe oshonorete doshitu, na newe ohotete aganga, okahota orogi, okahota magoti na mahinya mathi, ogatuhe kirathimo. Thank you for the breakthrough. Thank you for the breath of life. Thank you for the success of life. Thank you for the provision. Thank you for every testimony today. Mwathani twarora thutha witũ, tũroiga maya nĩ makinya ma Ngai mokĩte na ithuĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai gĩkoretwo hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka, rĩtwa rĩaku rĩrokumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father, we credit you, we attribute you, we say you are worthy, you are worthy. Our worship today is about our God, our Father, who we are today. It's about the story of Jehovah. He does in our lives. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba nĩ twagũtĩĩa, Baba nĩ twakũhe ũgooci, nĩ twoiga nĩwe Mwathani nĩwe. Thũ ciũkaga na njĩra ĩmwe, ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja. Twenjagĩrwo marima, ũgatũma o mamagwe, magatwarĩra mĩtego, o magategwo nĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka. We celebrate our God. We give our God a shout of hallelujah. Our God, receive it in the name of the Lord. Receive it in the name of the Lord. Thank you Jehovah. Thank you nĩ wĩhokeku mũingĩ. Thank you nĩ tha ciaku Ngai. Na thank you nĩ gũtũiguĩra tha. Thank you nĩ meciria ma thayũ marĩa twĩciragia.
ubali huu ni Bwana Mwathani orogoco noroteka gwitikira gwitanio na ithuĩ Ngai ugeka magegania igũrũ ritũ andũ matarĩ na marĩtwa manene andũ matarĩ na history nene Jehova ugathura kwĩgocithia na ithuĩ. We celebrate our God. Hallelujah. Receive our gratitude, our God. Thank you for the 5th year in your grace. Father, we thank you, we bless you, we adore you, we call you our God and our Father. Thank you Jehovah, thank you Jehovah. Thank you ni single mother uria wabararetie no kamurathima. Thank you ni single father uria wabararetie no kamurathima. Thank you ni every couple aria wabararetie no kamarathima. Thank you ni kuona hotani muingi. Thank you ni kirathimo kia miaka. Thank you Jehovah ni riri wa Ngai. Thank you ni ugima wa mwiri. Thank you ni rucio rwitu ruria rwina hinya tondu uri urari na ithuĩ ira niwe wena ithuĩ umuthi na rucio niwe urunyitete. Our God, we thank you, we bless you, we acknowledge you today. Thank you Mwathani ni guturathima. Thank you ni gutuiguira tha na thank you ni kuonania aria mahoyaga matiuragira. Thank you Kristo, thank you ni guturehe this far. You are our God. We bless you Lord. We niwe Ngai hamwe na ithuĩ Imanueli na nowe unyitite rucio Ngai tutingikimaka. Amukira ugoci Jehova ni thank you Ngai ni kugegia ngoro citu. Angikorwo Ngai ni aturehete miaka ena na agaturathima na agatuhe mwaka wa gatano, ni atia Ngai atangika? Tuonete andu makihona, tukona andu makiuma riri uyu magatonya uyu, tuiguite mawira maingi giikaro-ini giki ona muturire-ini. Niki giki gituma tuthanganie ati rucio ru wiriragiria rutingihoteka. Angikorwo ni ugurite kiri ugurite umuthi, uretikia andu ukigura kinena nene niki? Angikorwo ni wikite uguo wikite umuthi, niki kiratuma witikia ati ndungihota? Turenda gukorwo twi consistent in our faith, ati angikorwo twina kindu umuthi, rucio tugakorwo na kinene. In our path we will not accommodate undu waku gatutingihota tondu uria twinake eno hoti. Ndĩrenda twitware mbere ya Ngai undu ucio urenda wire Jehova riu mbere-ini yake, tondu we niwe wina those desires, we niwe ukapchite kioneki kiu. Witware mbere-ini ya Ngai riu my sister, witware mbere-ini ya Ngai my brother, ariria Ngai uhoro wa wira ira Mwathani we uhinguraga mirango. We utumite nginye haha ona korwo ndikoretwo wira, Mwathani ni ndirariria wira wakwa ati unjigite, not to be lazy and to be lazing around, no ni te umwe waria
marutaga wĩra. Ambĩrĩria gũ-claim wĩra waku mbere ya Jehova. Mwarĩ wa ithe witũ, claim wĩra. Aciari, reke tweterie ciana citũ mawĩra mega ma gĩtĩo ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Claim your possession, claim your promotion, claim kĩrĩa Ngai akwĩrĩire thĩinĩ wa your line of business. Ĩra Mwathani, biacara yakwa ndĩragwata iria igũaga. Akorwo nĩ kũrĩ ciaku igwĩte, ĩra Mwathani ĩrĩa rĩu ũrahe Ngai witũ ĩthomete kuma kũrĩ icio igwĩte na ndĩragwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ project twambĩrĩirie na project icio itirĩkaga. Regana na stagnation, regana na roho wa mark timing. Ĩra Jehova, I started a house, it shall be completed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambĩrĩria gwĩtia resources, ambĩrĩria gwĩtia resources, ambĩrĩria waria ũhoro wa project ĩyo mĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ kinya andũ mambĩrĩirie kũ-apply, andũ makĩambĩrĩria kũ-apply mawĩra na matirĩ. Ndũrĩ kinya warĩkia kũ-apply cukuru, ndũrĩ kinya warĩkia kũ-apply wĩra. Ĩra Mwathani, nĩ ndĩraregana na roho wa incomplete businesses thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Mwathani, ndambia ũndũ nĩ ũrarĩka, ndambĩrĩria ũndũ nĩ ũrarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa ita, we pray in the name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ciana citũ iria ciambĩrĩirie cukuru no tũkona ikĩrĩkia. Mũnene wa Isiraeli, ihiko citũ Ngai iria wambĩrĩirie cikũgũa no nĩ kũrũgama irarũgama, ciĩndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na gĩkuũ, regana na gĩkuũ. Mwathani nĩ atwĩrĩte we shall live long enough. Ĩra Mũthamaki wa thamaki, we desire that we can tell the coming generation and the other generation about the goodness of the Lord. Ĩra Mwathani, I shall not die but I shall live to declare the amazing things of my Jehovah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na gĩkuũ, regana na mĩrimũ, regana na mĩrimũ my brother, regana na mĩrimũ my sister. Usijivunie ya kwamba uko na insurance cover, jivunie you can have perfect health thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na cancer, regana na asthma, regana na terminal illnesses, diabetes, the blood pressures thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, nĩ twarega mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩaga mbia, mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga tũtikarute wĩra. Ngai witũ nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Jehova ũrĩa ũtoretie COVID-19 ĩrĩa ĩrarũgamĩtie thĩ yothe, gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhota, gũtirĩ Mwathani ũndũ ũtangĩka. Nĩwe tũretĩkia, nĩwe tũretĩkia, nĩwe tũretĩkia. Ithuĩ nĩ tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarega kũmiss kanitha nĩ ũndũ wa mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ cina ũgima wa mwĩrĩ, ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tũrathime Mwathani, twĩke wega, twĩkĩre hinya, tũtongorie Mũthamaki, no tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, you reign, you reign, you reign, you reign in the name of the Lord. You reign Almighty. Tũtigĩtie ũtonga wa Ngai, ũtonga wa kĩrathimo. Reke tũregane na thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩconoko gĩa thĩna Ngai witũ nĩ twaregana nakĩo. Gĩconoko gĩa gũtahwo Ngai witũ nĩ twaregana nakĩo. Gĩconoko gĩa kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twaregana nakĩo. Twahoya ũtonga. Satisfy us, O God, while we are still young, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Fulfill it, O God. Meet to the desires of our hearts, Jehovah. Munene wa Israeli, twambararie. Raise the millionaires who shall support the ministry, who shall raise the kingdom of God even to the next level. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inua wafadhili matajiri ambao watafadhili miradi ya kanisa. Mungu wangu wa kifalme, katika jina la Yesu. Mwathani, weonanie nina thĩna gatagatĩ gaitũ Baba. Reke akobori maseto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke nao arĩa masetũrĩte mambarare mũno thĩinĩ wa investment ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke athĩni rĩu moige tũrĩ itonga, arĩa manyararĩtwo moige gĩkeno gĩtĩo kĩao nĩ kĩracoka, arĩa morĩtwo nĩ hinya mamũkĩre hinya wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Macira marĩa marĩaga mbeca twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Family iria Ngai witũ itũraga igucanagĩria property, Jehova twahoya that you are settling the dispute, you are settling the cases thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, we receive our blessings, we receive our promotions, we receive our next level, we receive our healing, we receive our security, we receive our dreams in the name of Jehovah God, our Father and our God. We
celebrate the future that you are about to release. We celebrate the miracles that you are about to do. We celebrate the growth of our faith. We bless you. We celebrate our God. Father, have your way. Reign in our lives. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai tũrathime. Jehova Ngai twĩke wega Mwathani. Reke kũmenyekane atĩ arĩa tũrarĩ athĩni ira nĩ ithuĩ itonga cia ũmũthĩ. Reke kũmenyeke arĩa tũrarwarĩte ira rĩu nĩ ithuĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Kũmenyekane arĩa matangĩratĩkire rĩu nĩ ithuĩ twĩkuo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Father, we bless you. We magnify your name. Wewe Jehovah, you are the incomparable one. Jehovah, you are matchless, and you can make at the appointed time. At the appointed time, God shall make our lives beautiful. Thank you, Jesus. At the appointed time, may it come quickly. May it become our time in the 5th year. The appointed time when God makes all things beautiful. Thank you, Jesus. Korea gwĩkie havava eheria kieha he andũ aku thayu. Thank you, Jesus. Korea kwĩna gwĩcokia he andũ aku ũmĩrĩru. In the mighty name of the Lord, Jehovah God. Korea andũ mahinyĩrĩirio mawĩra-inĩ mahe alternative. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rathima kĩrĩa twĩna kĩo. Ngai witũ kĩingĩhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, we love you. We love you, Lord. And we look up to you. We worship you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We moradime, we mwabararia, we monana ya goro yakwa ya kwenyiria. We moradime, we mwabararia, we monana ya goro yakwa ya kwenyiria. We moradime Ngai, we moradime, we mwabararia, we monanaya, goro eno yakwa ya kwenyiria. We moradime, we mwabararia, we monanaya, goro eno yakwa ya kwenyiria. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ ambararĩte na thĩinĩ wa ihinda rĩu rĩothe nĩ ndĩraririkana kuma rĩrĩa ciana ciahingire almost mĩeri 2 aciriki a kanitha ũyũ gũtirĩ mũciriki ũnjĩtĩte tũgathike mwana kana akanjĩta tũthiĩ tũkone mwana thibitarĩ. Ngai akoretwo mwĩhokeku mũno agatũrathimĩra ciana citũ. Ona arĩa agima gũtirĩ mwana tũthiĩte kuona njera ati tondũ nĩ maranyitirwo kana tukaigua ciana citũ ci thĩinĩ wa drugs. Maũndũ maya mothe nĩ Ngai ũratũhithĩra ciana agatũrathimĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũcommit ciana kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ cigacoka cukuru. Kuma rũciũ nĩ wiki ya kũhingũra cukuru. We want to pray for our children that our God
nĩ egũthiĩ nao, nĩ egũikarania nao na nĩ ekũmarathima ona magĩthiĩ cukuru. Tuiguaga ũhoro wa kidnapping, tukaigua ciana citũ igĩthiĩ kũu mathukuru nĩkuo drug peddlers, ndawa cia kũrebia ikoragwo, tukaigua maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere ma ngoma. Turenda kũhitha ciana citũ thĩinĩ wa Mwathani, magĩthiĩ cukuru nĩ megũthoma, magĩthiĩ grade ĩyo ĩngĩ, tondũ mwaka wa ciana cia cukuru gũkũ Kenya ũrakĩambĩrĩria rĩu May, this April. Mwathani marathime na amatongorie magĩthiĩ grade ĩyo ĩngĩ. Ũguo nĩ ngũria ciana citũ ciambĩrĩrie gũka ciothe nĩgetha tũmahoere. Onakorwo wĩ hau na wĩ mũciari na ndũnoka na mwana waku na nĩ aracoka cukuru, whichever grade they are, onawe nĩ ũkũmajoin haha. Na ciana citũ nĩ tũkwenda ciũke haha, ciũke ciothe haha. Our worship team mũikaro hau hakuhĩ na the wall, tondũ nĩ njũĩ no mũrĩcoka mũine rwĩmbo na Ngai nĩ egũtũrathima. Ciana citũ ciũke haha nĩgetha tũhoe hamwe nao, na Ngai nĩ ekũmeka wega, nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmakinyĩria tha ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, na Ngai nĩ ekuoneka tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na nĩ ekũmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. So karibuni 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 watoto. Mark, kuja mpaka hapa. Thank you so much. Songeni songeni songeni. Joan, songa songa. Thank you so much. Githitwa mũrakĩona nĩ tũrathimitwo na twana ĩni, na tũthiĩ na mbere na kũgĩa ciana. Ciana nĩ kĩrathimo, ũguo mũndũ wothe ũrenda mwana Ngai amũhe ciana, ugai amen. Praise the name of the Lord. Amen. Niyo ndĩna gĩũka wega, no ndakĩigua cia macarĩka. Ngai akĩrũmĩrĩre amen ĩyo. No twana ti tũũru, na twana tuoka mũtikoigage oops, rĩu gaka nako kanyuma nako, nĩ mũbango wa Ngai. Twana nĩ twega, nakorwo nĩ kũrĩ oops babies, ona niĩ ndarĩ wa oops. Nĩguo njĩragwo atĩ mami tondũ arĩ na mĩaka 47 going 48 nakũu, atĩ oririe rĩu Mwathani kawanjĩka atĩa, akĩrwo ĩhĩ nĩ mũhunjia ũroka. No ndiũĩ kana nĩ aiguire thauti ĩyo, but today I can confirm atĩ nĩ irathimo. Ũguo mũtigacarie means cia kweheria mwana ũcio, rekei ciana ciũke. Our teenagers, karibuni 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 sana, and may the Lord God bless you so much. God bless you so much. Thank you. Na thank you. Tuiganire ũndũ tũgũturia maru, hau ũrĩ no ũrĩturia maru. Ũguo thank you so very much. Na tokinya rĩu mũthiĩ kinya hau igũrũ, kinya haha ũguo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Thank you so much, our beautiful young men and women, girls and boys. You are great people. Na nyinyi vile tunawaona, you will be great people. Amen. And never give up. Yesterday when the results for the KCSE were being announced, I was amazed by one person who had I think 211 marks when alifanya KCPE, lakini sasa kwa KCSE he was amongst the top, wale ambao wanaenda university straight away. Kwa hivyo don't give up. Hata kama class 8 ulifanya na ukaona kama ile grade ulipata sio ile ulitamani as a teenager, when you go to high school, please, pull up your socks. Failure is when you have failed and you refuse to learn from the mistake, and so you repeated it. But success is a result of a very improved failure. So you must try your best to keep making yourself better by improving yourself throughout, na Mungu atawasaidia. Na nyinyi ambaye muko shule the lower classes, Mungu awasaidie. Wale wako upper, Mungu awasaidie. Can I see all of them that are class 3, grade 3 and below? Wale wako 3, 2, 1, pipi. How many?
Thank you. Let's appreciate these doctors and professors. Yes, we may not see them now, but it's a matter of coming out, and then we shall see them. All of them that are in the upper classes, class 4 all the way to class 8. Mikono juu. Let's appreciate all these upcoming professionals by the grace of God. Let's see them that are in high school. Kama ulishafanya KCP, you are already in high school. Na wale already wanaendelea na high school. Let's see them. Amen. Let's appreciate this wonderful team of very promising career women, career men by the grace of God. You do well if you change my microphone. Ngai nĩ egũthia mũrathimĩte. I also want to see them that are already in the university. How many wale wako kwa university? I know university silifungua mapema. Hamfungui pamoja. Kuna yeyote ambaye pengine ni day scholar na aliamua leo atakuwa church na ako university? Kuna yes. Asante pia wewe ni join. Yes, you would do well to change my microphone. Nisirudie mara nyingi microphone. So thank you so much. Tuko na mwingine ambaye ako katikati yetu ambaye anaendelea. Help me with your microphone. So as we pray for these children, asante sana. Karibuni. You are in the university? Yes. What year? First year? Second year? May the Lord God bless you. Na neema iwatoshe mukisoma, na tunajua you are coming out being powerful career men and women. Now we have been investing in you. You remember we did the DVBS during this vacation. And so we believe that whatever the Lord has helped the teachers and anybody whom we brought, whom the Lord has brought in your lives, it will result in positive results. Na Mungu atawabariki, atawainua. Pia ningependa kuombea wazazi ambao watoto wao wana join for the first time. Ndio una join shule. Pengine wacha hata niweke more clearly. You have never been to parents meeting. Lakini kuanzia kesho utakuwa kwa mikutano ya wazazi. Si ya brothers and sisters, ya mtoto wako. Kama wewe ni mzazi wa kwanza, mtoto wako ana join for the first time this week, simukuje hapa. Yes, kama tuko na mzazi kama huyo, hata mimi nina join hawa wazazi. This is my last born daughter, na pia yeye ana join shule. Umesikia hakuna kukaa kwa cartoon, ni kwenda shule kwenda shule. Yes, ni kwenda shule. So wazazi kama hao wakuje. Pengine mtoto wako hayuko hapa lakini anarudi shule. Let us join them here wazazi, in the name of Jesus, tuweze kuwaombea katika jina la Yesu Kristo. Maybe mtoto wako hayuko hapo lakini anarudi shule, hakuja church lakini anarudi shule. You represent your child here by the grace of God. Na ili tukiomba that the Lord will cover our children, will provide for us, ili tuweze kusomesha watoto by the grace of God. Nataka sasa sisi zote tuende chini. Chini ni kupiga magoti mpaka wazazi. Hata mimi ni mzazi mmoja ambaye nina join. So, thank you so much. Na wale wazazi wengine mtainua mikono yenu alafu mtabarikisha these children hata wakirudi shule katika jina la Yesu Kristo. Let's pray together. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho. Twambararia moko maitũ Ngai ciana ici. Twamahoera wega waku na tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Mwathani ndametĩria covering ya Ngai magĩcoka cukuru. Uguo ũramagitĩrire hĩndĩ ĩrĩa mararĩ in the vacation that was a long one. Mwathani Ngai wakwa rĩu ũmagitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Aya Mwathani ũmagitĩrĩte kuma kinya kũrĩ ng'ũki ya COVID.
na rĩu mwathani aya nĩ tũĩ nĩ magatuĩka thuna cia Ngai, nĩo makeraga generation iria cigoka ithuĩ rĩmwe tũtarĩ ho, makameraga nĩguo kĩte ng'ũki Ngai akĩmahitha, magĩcoka magĩthoma na magĩhetũka Ngai akĩonania. Aya mwathani matironwo nĩ drug traffickers. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ciana citũ itiranyua drugs, ciana citũ itirarĩo, na ciana citũ itiragũrũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, aya nĩ arathime na nĩ ahithe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani, nĩ kũrĩ andũ matarĩ hakiri, andũ mahũthĩragwo nĩ ngoma manyitage ciana. Mwathani, ciana ici Jehova tũramahitha, the children predators, they will not see our children, they will not access our children. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani, Ngai witũ, kũrĩ ona attitude ciana citũ ciĩkĩragĩrwo cukuru makaremwo nĩ gũthoma, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, our children are focused, they are blessed, they will perform thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Torĩa Ngai witũ tũraga muoyo Mwathani, twahoya the negative peer pressure iria itumaga ciana citũ igwe na iremwo nĩ go perform, Mwathani tirĩ ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambararia ciana ici Ngai, hitha ciana ici Mwathani, wega waku maigane. Twamahoera wendo wa Kristo, twamahoera itu rĩa Ngai rĩikare igũrũ rĩao, twametĩria hinya wa kĩgongona gĩkĩ ũrĩa umaga igũrũ kwa Ngai ũikare igũrũ rĩa ciana ici Baba. Ciana cia tũhĩ Mwathani, maũndũ ma thĩ matikuonana namo, ciana cia tũirĩtu maũndũ ma thĩ matikuonana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ici Baba, imwe ciumĩte mĩciĩ mĩritũ mũno kũrĩa aciari matoi Ngai. Ciana ici Mwathani, by the fact atĩ meha kĩgongona-inĩ, ndamahoera Baba mahithe Mwathani, Ngai witũ mahithe kũu Mwathani. Ona ihũa rĩa rũci rĩtuagwo mĩigua-inĩ, ona aya Mwathani makũrĩra kũndũ kũritũ mũno, their star will still shine and will still provide light for many thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ndahoya rĩrĩa aciari ao moka marĩa rĩu, kana rĩrĩa aciari ao moka mahũkanĩire Mwathani, violence ĩrĩa ĩngĩoneka ndĩkana affect ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega waku Mwathani ũkamaigana. Nĩtonete ciana igĩtuĩka victim cia aciari ao, nĩtwaregana Ngai. Twahoya ciana ici nĩ hithe, they shall live their whole life, they shall change the lives of their parents thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, rathima brains ici, rathima ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, we mwĩhokeku no kĩrĩ mũtugi, rathima ciana ici, ambararia ciana ici no cikinyĩrie ũtugi waku Baba. Mwathani, nĩ ngũhoera kinya aciari aya mehaha nĩ ũndũ wa ciana ciao Mwathani, ciana icio cione na ihoya rĩrĩ twahoya Ngai rĩmakinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũretia school fees ta aciari Mwathani, ũtũhe indo ciothe cia kũgũra mabuku, o cia kũgũra tũramu Mwathani, cia kũrĩha tuition, na Mwathani Ngai witũ na transport, maũndũ mothe ma ciana ici Mwathani ũtũhe, tondũ nĩwe ũheanaga. Ũkinyĩrie ciana ici kĩrathimo, ũkinyĩrie ciana ici wega waku Ngai, ũgĩtũhũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũige nĩgetha matũbatara Ngai, they will have a fall back Mwathani, na ithuĩ tũkamera fall forward nĩ ũndũ wa kũmahe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, he aciari ũgĩ, he aciari thayũ, he aciari wendo, tũhote kũrera Mwathani kĩoneki gĩkĩ na njata ici igatuĩka ũrĩa Ngai witũ ũkwenda. Mwathani, nĩ twarathima ciana citũ na twamahitho hitho-inĩ wa igũrũ, ndaimono itirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarĩria macukuru marĩa ciana citũ irathiĩ, you the schools mũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You shall host the lives that are charged with destiny. Hey, no kinya mwamũkĩre ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Administration twamwarĩria in the spirit atĩ nĩ mũgũtongoria ciana citũ kũ achieve kĩrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarĩria bathi cia cukuru, they shall pick our children and they shall deliver them in school and back in the evening thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matereba mau twamwarĩria, you shall be safe, you shall drive safely thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, ciana citũ gũtirĩ handũ cigũthiĩ tuĩke mathĩna, they will not be a victim of circumstance, either kũrĩ soldiers kana Ngai witũ kũrĩ arugi kana kũrĩ the groundsmen kana kũrĩ anybody thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kinya arimũ matigũtaminate, matigũthũkia destiny ya ciana citũ. We cover our children with the power, we cover our children with the anointing of God and a hedge that cannot be broken thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ciana ici cina ruoro ngomenge mabangira ya mona ikona magikengo thio wa Ngai, that they are untouchables, unapproachable thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ twacihe foundation, twacihe hinya wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarathima ciana ici Baba, kinya arĩa me university Mwathani, they shall be one of a kind thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The high schools nĩ arathime
Ngai witu. Ona ria me in other colleges ni arathime Jehovah. At the primary level, my God, they are all blessed and safe in the hands of the presence of God. Mwathani marathime omeke wega no mahithe uhitho-ini waku Ngai, nigetha tuthiage graduation na celebration cia ciana citu. Turathime turi aciari tutigaconoke tukiremwo Ngai ni kuriha fees ona kana guklia debt iria gigoro cieho. Mwathani tuhe mawira no tuhe kio na mathina maria mokaga makagiria turute wira utwehererie Ngai tondu tutire igota, tondu wewe Ngai na Mwathani uguturathima. Gutuhe mwana ni kuritu gukira kumurera. Ngai witu tuhe cia kumurira ni tondu Ngai witu ni utugituhete undu uria muritu ugatuhe ciana Ngai. Tuwi mwana ndaguragwo na ndathondekagwo niwe uheanaga Ngai. Mbeca ni cia guthukumwo, gituhe Ngai nigetha turere ciana citu. Rathima ciana, rathima aciari, na thiini wa kigongona giki Ngai kurogea na sons, serious gospel ministers who shall outreach the whole world for the glory of God. Rathima ciana ici Father, no meke wega magikugocithia in their different careers, na ni thiini wa ritwa ria Ngai the, thiini wa ritwa ria Ngai Muriu, thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru, twahoya na twahitha ciana citu thiini wa Kristo. Amen, amen, amen. Rekei tu appreciate Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you so much. Ngai amurathime na amwike wega aciari tugicoka ite-ini na ndiu kana kuma na any other. Thank you so much. Nikuri ciana igu kuinaga rwimbo na niguciria ciharuruke haha uguo na your teenagers, you prepare for your dance na Ngai ni eguturathima walimu wetu Shadrach and Tracy. The rest ebu tuteremkeni sisi wengine twitikire kuharuruka tume uguo aria megu presentaga moke haha uguo mbere. Move forward. The young ones, aciari reke twambe tuikare thi ndagika nyinyi na Ngai ni eguturathima. You come here down. Songeni hapo. Yeah. Hapo. Waiting for you. Praise God. Praise God once again. We are preteen and we have a song. Wade in the water, children, wade in the waters. God is gonna top of the waters. We are the sons and the daughters. We have started to make it loud. Just like a girl to the Pharaoh, let my people go. Oh. We are the new generation from the ones who have gone before. He's calling us into freedom. Let my people go, go. Wade in the water, we did. Wade in the water, children, wade in the water. God says gonna top of the water. Wade in the water, we did. Wade in the water, children, wade in the water. God says gonna top of the water.
Githungu rekei tuma appreciate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much Shadrach for the commitment to teach the young teens. Now the teenagers are here. Give us a dance. Amen. Kangoma ka Kristo kameshika kabisa. Amen. Ciana icio ciukaga Saturday koguo nejue ni maracoka cukuru no aria mataracoka cukuru muciari wi hau uguo itekeria mwana waku gukaga Saturday nigetha tunashika ngoma ya Yesu tukahuthira energy itu guku na tugathoma tukarathimwo githe tiguo uguo muciari tindika teenager waku oke guku na nigetha ehiurio uguo ungimwira kiguo nyumba ndangihota na ndangitikira no ni muona na mareka wega tokona ndure mwana waku ni oikoina no na maraina wega uguo itikiria ciana ciukage Saturday na Ngai ni eguturathima ni ngwenda toine ibungo igiri cia rwimbo worship team na nigetha tuharirike riu tuigue kiugo kia Ngai ihinda riu rima riega ria kuhoya
ona kurathima ciana citũ na kũgoca Mwathani. Rĩu nĩ ngwenda tũine rwĩmbo rũmwe Ngai tũrũgame ithuothe nĩgetha tũine na Ngai nĩ egũtũrathima. Shira Yohana Goraga we makeria more atoe Todo die otago tareria Orea Yohana na muigana waku Negwanerera adothe mamenye We makeria maore getareria Todo die otago tareria Orea Yohana na muigana waku Negwanerera adothe mamenye We makeria maore getareria. Hallelujah. Wabire modo ke mohanana Oke moheli wa etana yunawe Ona kwehia we dwa motire We makeria maore getareria Todo niedie otago tareria Orea Yohana na muigana waku Negwanerera adothe mamenye We makeria maore getareria Na todo niedie otago tareria Orea Yohana na muigana waku Negwanerera adothe mamenye We makeria maore getareria Koro wega waku ataririka Koro tugi waku ataririka Kana hote gutaririo riotarie Igetareria neguo makumenye Na tondu nie ndiehota gutariria Uria Yohana na muigana waku Negwanirira andu othe mamenye We makeria maure getareria Na tondu nie ndiehota gutariria Uria Yohana na muigana waku Negwanirira andu othe mamenye We makeria maore getareria Tuge na tondu nie ndiehota gutariria Uria Yohana na muigana waku Negwanirira andu othe mamenye We makeria maore getareria Na tondu nie ndiehota gutariria Uria Yohana na muigana waku Negwanirira andu othe mamenye We makeria maore getareria. Amen, amen. Mwathani witũ nĩ makeria moria ithuĩ tũngĩhota gũtarĩria. Bwana asifiwe. Rekei tu appreciate our worship team. Thank you so much. God bless you so much. Rekei tucokerie Mwathani ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kahinda kega ga kũhoera ciana, ga kwaria na Ngai, ga kũmũgoca. Mwathani aroamũkĩra ũgoci wothe. Rekei kanitha ndĩmũgeithie na ngeithi icio endwa wa Mwathani. Bwana asifiwe. Shalom. Mutikijikĩguo nĩ tondũ wa Ngai. Shalom. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Nĩmũkenete andũ akorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na gũkũ nĩkuo Daudi eriragĩria gũtũũra matukũ make mothe. Bwana asifiwe. Ngoro yakwa nĩ njega. Kristo nĩ andeithĩtie na akanyenda na ngamũgoca nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia na niĩ ngakena nĩ tondũ wa gwĩtwo mwana wa Ngai na ngakena ngĩtungata ngĩmenya ũrĩa ndĩratungata ndarĩagĩra andũ ake ng'ũrũ nĩ arĩhaga ũtungata wothe mũndũ atungata etainio nake nĩ heanĩte mũno. Bwana asifiwe. Ũguo to tũhũ gũtungataga Mwathani na nĩ wega kwĩrutanagĩria na kwĩheanaga tondũ nĩ kũrĩ Ngai kũrĩ arĩa othe matungataga Jesu. Bwana asifiwe. Arĩa maratũrũmĩrĩra online gũkũ nĩ Voice of God Church and Ministries kũrĩa mũgambo wa Ngai ũthamakaga. Tũkenete mũno nĩ gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩmũgoca, tũkĩmwambararia, tũkĩmũthathaiya ona tũkĩmũhoya. Na rĩu mahinda mangĩ nĩ makinya na nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na Ngai nĩ ohekekaga kũrĩ kiugo gĩake.
Bwana asifiwe. Kiugo kia Ngai ni utheri na ni kiama, na Ngai we mwenyewe ni ehokekaga kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe. Ugo kiamũkĩra kiugo kĩa Ngai, kiamũkĩre ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kĩama, noguo kĩroiga, noguo kĩrario nĩ ndungata ya Ngai, nĩ gĩkwĩhokeka wetĩkĩra tu gũkĩoya na gũkĩiga thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku nĩgetha ndũkanehĩrie Kristo. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ ngũkĩenda tu welcome our pastor, our senior pastor agĩũka gũtwarĩria ũrĩa Ngai witũ amũharĩrĩirie. Karibu sana mchungaji. Na itanahoera our pastor, if you are here and you are a teenager kana we mwana ni wega uthie kirathi-inĩ gĩaku nigetha ũgathomithio nĩ arimũ anyu. Arimũ nĩ mamwetereire, ugo teenagers kaini ndĩramuona gũkũ ũguo, ĩtĩkĩrai kuma mũthie kirathi, na ye mũciari wĩna mwana hau ũguo mwĩrai nĩ athiĩ kirathi nigetha akarutwo nĩ mwarimũ. God bless you. Rekei tũhoe. Mwathani wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Tũkenete mũno nĩ gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, na nĩ tũrakũgoca nĩ tondũ wa gũtũhe kahinda Mwathani, ona mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkenete mũno nĩ tondũ wa gwĩtanio nawe na kũhonokio na kũiguĩrwo tha nĩwe Mwathani, ona gũkuĩrwo mĩrigo itũ nĩwe Baba. Nĩ twakwĩra nĩ thengio. Wĩhokeku waku Mwathani nĩ wa nginya njiara na njiarwa. Twoiga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, gũtirĩ wa kũhananio nawe na gũtirĩ wa kũigananio nawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya Mwathani watũhe nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Ngai witũ nĩ ngwenda kũhoera ngoro citũ Mwathani, wĩtĩkĩre gũciharĩrĩria mũno, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩgĩũka Ngai witũ kĩgĩre na handũ Mwathani, kĩgĩe na ũikaro ngoro-inĩ citũ. Na ithuĩ Mũthamaki twagũthaitha tũigue kiugo gĩaku Ngai, na twĩke ta ũrĩa gĩgũtũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu tũrathime ũkĩrathima ndungata yaku, na warĩria maroho maitũ Mwathani, tondũ nĩ tũkwenda kwarĩrio nĩwe, na nĩ tũkwenda gũcenjio wĩkĩrwo hinya Mwathani nĩ kiugo gĩaku, ona kũũmĩrĩrio na kũheo mwĩhoko nĩ kiugo gĩaku. Nĩkĩo twahoya Ngai witũ ũtwarĩrie na Mwathani ũtũigue na ũrathime ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twerekereria moko-inĩ maku. Karibu mchungaji, na Mwathani akũhũthĩre ũgoci-inĩ wake. Kindly rekei tũikare thĩ. Rekei to appreciate Pastor Leah. Thank you so much for remaining a gift in my life. Nigetha turute wĩra wa Ngai na nigetha tutũranie na wega ũcio wa Ngai. Rekei to appreciate our beautiful, wonderful worship team. Nĩ ndungata cia Ngai na thengio nĩ ũndũ wa gũkoragwo mwĩheanĩte ũtungata-inĩ ũcio. Tũcoke twĩ appreciate ithuĩ tũhotete gũka mũthenya wa ũmũthĩ na tukahota gukorwo tukinyete nyumba-inĩ ya Ngai, ona kwina ũtendero wa mbura, ona ciana igicokaga cukuru rũcio. They are all excuses why I won't make it to church. No inyuĩ mwarora moiga ithuĩ nĩ tũgũthi kanitha tondũ mũthenya ũyũ nĩ wa nyũmba ya Ngai. Praise God. Thank you nĩ ũndũ wa ũrĩa wothe ũratwamũkĩra thĩinĩ wa mitandao ya Facebook. Ngai akũrathime mitandao-inĩ ya YouTube. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ tũĩ mũrĩ ashiriki very serious, na nĩkĩo tũtwaranaga na inyuĩ. Ngai amũkinyĩrie tha ciake mũkĩworshipĩra Ngai thĩinĩ wa njĩra ĩyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa mĩaka 5 kuma harĩa twambĩrĩirie, na nĩ tũraninire mĩaka 4. Mũthenya wa Sunday mũngĩririkana nĩ twarĩ na celebration, na rĩu twĩ mwaka-inĩ wa 5 nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Na thĩinĩ wa mwaka wa 5 no wega kwĩyũria kana nĩ kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ waku. Ndĩronire thĩinĩ wa social media in one of the cartoons makiuga atĩ maũndũ no goro maragĩa, mĩtu ĩkongererwo, maguta makongererwo, mbeca cikagwa value, mũtũrĩre ũkaritũha. No rĩu rĩ maũndũ mau maraneneha, alafu salary yaku ndĩraneneha. Rĩu mũcara waku kaiga no rĩu maũndũ marĩa makarorete igũrũ manenehire maneneha it's an abnormality in the economy. Na ndiũĩ kana ithuĩ thĩinĩ wa ũrĩa tũrakũra ta kanitha kana no mĩaka ĩrathiĩ na ithuĩ tũtirakũra kĩũga, tũtiragĩa na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Ngĩmwĩra thĩinĩ wa mwaka wa 5 nĩ tũgũ switch gears nigetha twambĩrĩrie rĩu nĩ tũrakaga skeleton na nĩ tũrarĩ na frame. Rĩu twambĩrĩrie kũmĩkĩra nyama
akorwo ni nyumba turakaga twambiririe kumifanish, twambiririe kukinya tukinyo ari already mafanishite riu ni kumipimp, riu ni gwikira kurora ona riu ona ni ngirofu iria cia tene uraruta wikirage colored tondu you've already done the work. Uguo niguo tungienda in faith ati you are daring the higher, urikitie kuma kwi the elementary and the basic teachings ukambiriria gukinya kiwango-ini kiu, na no tugukinya wa my sisters and brothers tugitwarana na mwathani ni tugukinya hau. Praise God. Thini wa guthie na mbere, we need to look ourselves from that angle. Ni turakura, ni turathie na mbere. He daimono cia kuinainagia tene no muthi nduciguaga, he marakara wakoragwo namo, machungu wakoragwo namo ngoro-ini yaku, iona gutira kanitha na nduiguo ndu, iona gwika rehia na ndurathukwo ni thamiri kana ya gucuka you don't do anything about it. He undu ngiuga ati ndirahota riu gukinyukia, at least I'm guilty when I don't show up in church, I'm guilty if I am not faithful to my program ya gwitikio. Ni ati uguo raigua, those are the measures nicio cituteithagia go check our spiritual life. Otoria muturire-ini wa budget urathie ukiroraga ukona taru ciana ni igacoka cukuru kuma rucio, uguo hera hashtag thii umuthi tondu hinya wothe riu urorereirio rucio na wiki iyo school fees, uniform, taru ithuĩ turaguraga uniform ira cia cukuru cia ciana, maundu mothe riu marorete hau nigetha riu ciana cigicoka maundu uguo reka for the physical. How about your spiritual life? Can we see preparations? Can we see progress as you grow in faith? Na mumenye gutire hindi ugatuika mature Christian. You will never mature in spirit. You will always grow every day. Maturity goka when we are transformed and now we are like our God that time. But for now we keep growing, we keep growing. Oguo ndungirora nduge nduya ni hindi marakihonokire, nduya ni hindi marambirie. No, we don't have, in fact there is no topic in preaching called maturity in faith. You can never mature in faith. Na iko ni gukire maybe no gukihuthira kiugoro uguo, but tukona mwathani tuhanane nake, that will be the maturity now, but not while in the flesh. And so omuthenya ofati ukoro we curious, you are anxious, will I hear the word of God? Praise God. Uguo aikoro hari undu umwe ingejivuniera wakorwo wiho ni nyota ya kiugo kia Ngai. Andu magikorwo me thirst to hear the word, hungry. Niguo Jesu aigire, blessed are those who hunger ni undu wa thingu tondu ni makahunio. Praise God. When you come here you are hungry, you will have your pen, you will have your notebook, you will have your word application ukienda kuoya notes. One of the things, I'm saying this because we are now in the 5th year, we are switching gears. It's not the normal faith. Tigaga kwenda pastor ri aroka gwika undu gwaku, aroka graduation, aroka kuhingura nyumba, aroka kuhoera murwaru, aca riu ni kugia atiriri ati riu ni turenda kiugo kia Ngai. I mean, you are switching gears. Riu ndureta pastor emergency a hotline, hapana. Hata wewe kuna vitu ambavyo wewe unaombea wewe mwenyewe, he maundu mangi urahurana namo no karikia namo tondu ni uhotete ni urahota gukinyukia in your faith. Riu ngakiuria atiriri, do you have your notebook? Do you have your pen? Do you even carry your Bible? Tareke nyone ni Bible cigana cina andu kanitha-ini umuthi. We are in the 5th. Riu andu marari uhoro wa the 5th. Riu ni ndenda kwaria uhoro wayo the 5th. Mundu wina Bible yake ni ameo iguru. Mundu wina Bible no rore uria muriganitio mwire yo ni thimu, umwire ndinari uhoro wa thimu, ndari uhoro wa Biblia, ndari uhoro wa Biblia tondu nie miaka yo na uria ngeretio ni icio thimu. Ureciria mundu Biblia-ini na ego kumitanda akeria na atongoria. Bible, the physical Bibles. Okay, to appreciate Bible icio cie kanitha. In fact, that could be a sermon when the Bibles visited the church. They showed up in church.
Where else? Aikoro Bible ngioneka kanitha iko. Okay, netuge aria mena Bible cia thimo. Thimo yaku ni undu wa Bible kana ni Bible yukite thimo-ini? Niki kimbere ni thimo kana ni Bible? Umimenyagirira ni undu wa Bible kana umimenyagirira ni undu wa uria umihuthiraga? It's a challenge. In the faith, you must challenge yourself. Riu eyuria atiriri, hana atia uhoro-ini wa kiugo, tondu kiugo nikio gikuite maundu mothe. Our morning glories are going on every morning from 6 a.m. to 7 a.m. Na nitukoragwo na Bible study every Tuesday from 7 to 8 for 1 whole hour. Youth tukoragwo na Bible study yao muthenya wa ira on a Zoom, na taira turaragia uhoro wa maintaining salvation kuma thaa 2 cia utuku kinya thaa 3 cia utuku. No ira nituraki extend, we had 1.5 hours. Do you attend the Bible studies? Mishamanio ya athuri ri tukoragwo na Bible study ya athuri Thursday. Athuri tariu last week ndigukira gutangatha mitambo-ini twaria igana, no riu ni twakihoira muthuri uria wari ku ngimwira inoka gutiari athuri angi riu tukire na maundu mau. Nayo Wednesday tukoragwo no rutani online service, nyonaga tumaitho tutano tuna mukoragwo kuna ndona thimu ciothe moko iguru, thimu ciothe moko iguru mukoragwo ku, na no ciringi 20 ukagura 1 GB niguo yumaga for 1 hour 20 bob, ugathie live thaa 1:30 kinya thaa 2:30. Thimu na ndurabatara guikara hau wirorere, ndumikire loud speaker, we omeige hau, fatakire uigue kiugo na worship ire rathi na mbere period. Ndurabatara kurorera thimu uguo atiuge ni ragutera mahinda, o uguo mikuaga yahurwo ukoya, no uguo kumeigire hari urarutira wira, but you are following the word of the day. You are hearing live the oracle of God for your life. Praise God. Tondu mumenye nie fashionetwo ni undu wa andu aria me in my care. Di fashionetwo kuri andu aria itoi apana. And so you cannot even feed from those other troughs. You can't. You are not in their equation. You are not flowing in their brackets. Oguo ri mundu muriithi Jesu oigaga ati ng'ondu ciakwa niciui mugambo wakwa, itingirumirira mugeni, ni nie ndiciathaga. Oguo muriithi wa giikaro giki he uria aratongoria kiugo giki. That is the way. Oguo online on Wednesday from 7:30 to 8:30, be live, get there, nigetha wa mukire kiugo kia Ngai. Then on Friday we have revival meetings. How do you end your week, friends? How I don't see you. Na tutithiaga live thini wa revival cia Friday, tondu iyo ni ya ashirikia guku the in person church ikoragwo ya kwiyaka ithui gukura kuma 7 kinya thaa 2:30 utuku, but we don't come. I pray that in the 5th year you will factor in your agendas, in your program, tondu ku uraran ku ni gugwitia kuragwitia gukura for sake nikuo kuragwikira hinya nigetha hote gutuika successful throughout that week. And so let us come. Ningi utuko wa Friday ri kuma thaa 4 cia utuku kinya thaa 6 cia utuku ri tukoragwo na 2 hours undisrupted prayer session. Guthie kinya thaa 6 kuma thaa 4 we are here with the worshipers. I thank our worship team tondu nayo utuku cio koragwo with their practice and their prayer night. Oguo ni tukoragwo nao o haha, tugacoka tugatigana nao kuma thaa 6 magakiambia rehearsals ciao ni undu wa umuthi. And so where are you? Maitho maria nyonaga haria kinya YouTube, nyonaga andu eri, andu 6 mukoragwo ku. Reke nyone thimu ringi. Oya guoko na iguru akorwo ni uri thimu. If you are simu man, simu lady. Sikoragwo ku thimu ici mana niguo cie nyingi. Tondu rimwe tukoragwo turi 12 na ni ciakwa 2. Tondu nani koragwo ndiciikirite live na ya pastor Lea 3 na ya a worshiper aria makoragwo kwa 5 ndukiongerere 5 na 3 githe ti thimu 8 aikorwo tuma na andu 12 ri ni acio angi muthuri umwe very faithful nyonaga uguo ri tukorwo na thimu 2 tu live kuma na kuuja. When do you pray? Really?
regesha cia mubira taru mani wetandikitwo gutandikwo you know riu regesha icio cigututeithia nake other than ko report oguo da report without power, because I don't know those guys. But prayer, do you even now put on your YouTube and your Facebook pale nigetha o replay oigue taru twahoyagira resolution? We were activating the resolutions in the presence of the Lord last Friday for 2 hours. Did you get involved? Na neito. Praise God. And then we have an overnight. In the night of Friday, we are here with Pastor Leah for the overnight prayers, and the other intercessors will come. Even one night, turorete June, nuthu ya mwaka. Nitwa join the 5th year. Do we have to change? For sure we need to change. Praise God. We can now switch the gears for the 5th. Okoro we a different man, a different woman. Tiga guceraga kanitha-ini Sunday. No. Now switch the gears. Na ndukaikarage hau gitini ona nduri undu wikaga kanitha. Riu no sermon, then you go home. No. You are made as a member of the body. If you are the hand, do something. Praise God. Uria ni atia atumia mareka, ni atia athuri mareka, ni atia youth ireka, ni atia ogeka nigetha otuike incorporated partner na ministry, partner na kingdom, okuria uri kana wi bururi wa nanja kana nducirikaga na ithui no ni uturumagirira to ni urathimagirwo kigogona-ini giki. Ask, how can I partner? How can I be one of you thiini wa huduma? Na ni tukuona guoko kwa Ngai. I want us to pray for that session. Ndukiwe guoko na iguru wihoere wire mwathani, in the 5th year, my God, I want to identify with growth. I want to identify with the next level. Ila mwathani Jehova, mwaka wa gatano ndingeikara oro uguo. Mwathani jenjia, nindirenda guthomaga kiugo giaku muno. Nindirenda co-invest in the matters the kingdom of God. Ila mwathani Jehova, maundu makwa mothe mekuma gwaku, na niwe uri marathimaga, na niwe ukunjika wega. Thiini wa mwaka wa gatano he kirathimo thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. For the next few minutes, I want to introduce us thiini wa topic area tugukorwo twinayo for some time in this month of April, more than last Sunday ya April, na nituguthie kinya nuthu ya May na this particular teaching todo tukiuma thiini wa 4 years na tugitonya thiini wa the 5th ni turafatara hinya mweru. Ndenda kwaria uhoro wa iuyu Ngai witu. Praise God. Here is our God. Iuyu Ngai witu. Praise God. Ngai wanyu ri keko mawira makiura ri, mirimu igiuka ri, mashira makihanda ri, where is your God? Turenda gucokia, here is our God. Praise God. In the 5th, here is our God. Ngai witu ehaha. Na ngoda turore maandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria Isaiah chapter 40. No ndagikeno ngwenda turore o muhari oro umwe tu. Sunday ni tukarora muhari wa keri. Ngwenda turore muhari wa 10. Isaiah 40 verse 10. And I would want to say at ibuku ria Isaiah rigayanitio maita matatu. Ibuku ria Isaiah re chapter emwe 66. Na nitoe Biblia koragwo na mafuku 66. Ibuku ria Isaiah kuma chapter 1 kinya chapter 35 riaragio horo wa onabii wa gutwirwo shira. Prophecy on condemnation. Kuma thiini wa chapter 1 kinya chapter 35, it is on condemnation. Ati ni mutwireirwo shira. Na yo chapter section ya keri ikanyita chapter 36 kinya chapter 39 na yaragia uhoro wa gutahwo, uhoro wa gutunywo, confiscation, indo cikioyo ikieherio magitunywo. Na yo chapter ya gatatu niyo ya chapter 40, as section ya gatatu niyo chapter 40 through 66, na yo yaragio horo wa gucokererio, Ngai wao guka, consolation. Ogwo chapter 1 to 35 is on condemnation. Chapter 36 to chapter 39 ne on confiscation. Na yo chapter 40 to 66 ne on consolation. Behold your Messiah. Behold your kingdom. Uria Ngai araria egwika. Ngai wito eha.
turenda kuga uyu Ngai witu ndonekaga na maitho angimenyekana na hinya uria ugukorwo ukiruta wira. Renda tuthie thiini wa Isaiah 40 and verses 10. Isaiah 40 and verses 10. Kindly give me my screen. Thiini wa Isaiah 40 na muhari ucio wa 10 tugukorwo tukiona uria Ngai witu ahana, ukiuga here is my God, here is our God. Thiini wa Isaiah 40 verse 10. Thank you. Isaiah 40 verse 10 yeroiga atiriri, Mwathani Ngai ni aroka gwathana ari na uhoti, aroka hamwe na andu aria ahonoketie. Mwathani Ngai ni aroka gwathana ari na uhoti, aroka hamwe na andu aria ahonoketie. Gwenda twambe tukinye hau verse 10 peke yake tondu niyo tukuhandle in the time that we have. Mwathani ni aroka, here comes our God, here is our God. Ngai uyu witu ri ahana atia kuringana na Isaiah chapter 40 verse 10. Maandiko maratwira atiriri, he comes with power, aroka gwathana na uhoti. He comes with power. Maandiko ni maratwira muhari-ini ucio ati Mwathani Ngai ni aroka gwathana ari na uhoti, aroka hamwe na andu aria ahonoketie. Praise God that he is coming in the company andu aria ahonoketie, na ne ithue tuhonoketio ni Ngai. Hedeno irari ohoro wa uria Mwathani agoka, ndukariganirwo ndari ohoro wa kuma chapter 40 to 66, irari ohoro wa the messianic coming, how Jesus will come, how the end will happen. Na riu ha niho maandiko maratwira atiriri, Mwathani ri Ngai ni aroka. Riu Isaia ndoi ni okire, tondu Isaia ndonire Jesu Kristo agiciarwo. Riu ithue Isaiah aroraga oguo akoiga, behold, see, the sovereign Lord is coming with power. Praise God. Riu ithue twe mwena uyu turoiga, see, the Messiah has come with power. Praise God. Because we are the ithue witnesses. Ithue riu tuonete Mwathani okite. Tukerwo atiriri, ukira mundu uyu Ngai wako ari, what do you mean? One, turerwo he comes with power, aroka na uhoti. Uhoti uyu wa Ngai witu ri uhana atia? Tarora verse 12. Verse 12 iratwira atiriri. In verse 12 iratwira uyu, that's 13. Verse 12, no, riu uigue Ngai witu tura uyu Ngai wako. Tarora uria muriganitio muria uyu Ngai wako, urajuragia niri uyu ahana atia? Maandiko maroiga atiriri uhoro wa Ngai uyu roka na hinya, no ungihota guthima mai ma iria riria inene na ruhi rwake. Tarora uria muriganitio murie, we unaweza? Ona mama ithori ndugitahaga uguo gacokera ruhi rwa Ngai, mai mothe mamaria mothe anyitaga uguo. Ngai uria urakwira no akuhe wira, Indian Ocean no akuonia handu ha guthinda ugithi Mombatha anyite na kara ka muiro ino Indian Ocean acoke aitirire kuria, tondu hihi kinene gigukinyita Mediterranean. Ucio niwe Ngai waku. Praise God. Ndwirenda bombe muhihie tondu maundu maria ndorete kurekereria hati mahuthu, no ngihetukwo ni undu uyu ndungihota ku build your faith in God. That we are talking about God is my Father. What do you mean? This is what you mean. No ungihota guthima mai ma iria riria inene na ruhi rwake. Amathimi ugo ne kilo maya ndaigua tari lita 4 cokia. Andu a Mombatha makorwo macokerio iria riao ni mathimo macokio. Kiuria gia keri, no ungihota guthima mutamburuko wa matu na guoko gwake. Makinya maka eithire oikurukanetie na moguo ri, mwena umwe mwena wa igana ri, fiti igana ri, makinya makwa kiumbe ri ni makinya 44 uguo. Mwena uyu ungi ugathie 22
Leo ukieli ohoro wa igana kwa igana ri ni 44 by 44. Iyo ni quarter. Leo ndugithie ka. Githe ti quarter inya. Torero haha mwathani ndarari ohoro wa quarter kana eithi. Tareke nyambe ndimuri nyu atiriri. Haha no ngithima eithi na guoko. Ati arugame oguo oige eithi igana oguo. Aha niho turendia icio. Torero Ngai athimaga na guoko gwake mutamburuko wa matu. Oguo wonaga muico wa maitho maku matu ta mathecete thi. Na wakinya hau ukona kungi mathecete thi. Wathiaga ukona kungi mathecete thi. You are God. Praise God. Athimaga na guoko oguo ni futi igiri. Praise God. Here is my God. You ask me for him. Here he comes. Praise the name of the Lord. Ororio nikigi ke urugamaga na umiriru munene oguo. Tutirona wina mauthi, tutirona wina history, tutirona wina hoti. Nikigi gikuheaga hinya. Okamera there is someone you don't know. Here is my God. Praise the name of the Lord. Oria uthimaga mai na rohero wake mathe yothe. Agacoka agathima matu mutamburuko wa matu managuoko gwake. Yodo wa gatatu, as if that is not mind blowing. 3 it asks, no ungihota kuiganiria tiri wa thi yothe gikombe-ini. Ruhe maundu mangĩ tubati kwandikirwo. Na go kwi mundu tarona toroma. Ni kwaga mbia cia ciana rucio. Na randirodi uria mugianite. Na mucie waku uria winainite. Na mirimu ingi undiagonizitwo nayo. Oraroro kona Ngai mano uhote. No ucenjie undu uyu. Here is your God. Praise the name of the Lord. Why is it a consolation message? Because the Israelites are coming from condemnation. They have nothing. Everything has been confiscated. Nikio chapter 1 to 35 is condemnation. 36 to 39 is confiscation. Matire kedo. Then Isaiah is sent back to them by God to tell the Israelites, don't be desperate. Here comes your God. Praise the name of the Lord. Kiria kiurite, kiria mwagite. Here I come. Consolation message 40 to chapter 66. Ngai yake introduce koleo. Akamoria atiriri, no ungihota Ngai wanyu ni muroiga ni mutahitwo muno. Ni muroiga muhandaga thuigo kaikarithia ng'ombe ngano-ini yanyu. Ni muroiga Filisti matire mamuhe thayu. Ni muroiga Amaleki na aria angi. Na ni muraigua ta mukuhoya ngai ciao, ta mukumainamirira na muine rwimbo rwa Ngai kuria Babyloni. Ndirenda kumwira atiriri, ona mwikuure mere you, here comes your God. Praise the name of the Lord. Here, be consoled, be comforted. I come with a message and I tell you, here comes your God. Praise God. Isaiah tells them, see your God. Ndũngĩrwo wone kĩndũ hatari. Nĩkĩo tũroiga here is your God. Ya gĩthũngũ ĩroiga see the sovereign Lord. Ĩgacokera maita matatũ in that verse. See. Ona. Ako hapa. Fungua ona. Praise the name of the Lord. So that your faith shall not be manipulated. So that you will not despair and leave God for worthless idols. Nigetha ndũkagĩe na alternative in your mind. Weshirie, there is another safe haven. Ogetengera ume kwe Ngai. Ngai akoiga, here I am. Mae mamaria mothe na rohero wakwa. No. Toria Ngai cio. Toria ikinya Filistia cio. Oria ya Nebukadneza cio. Kana ne mare manyita mai. Kana magetana hende ya holiday ya bururi. Makionania mai manyitetwo oguo. Kiria matuonagia no ndege cia bara. Kana tiguo. Matuita public holiday. Tuonagio hao ndio wanajeshi. Kitengo cha Y2A ndio kinapita, ndio hiyo inabingirika. Na twatu akoringo turingagwo tandarama mwena uyu. He comes with power. You know, I'm wondering, the world is watching when the Ukrainian country is being crushed by one man. The whole world inaangalia tu hivi.
Kisema sisi wa NATO hatuwezi ingilia, you know, the nuclear war threat iko pande hii, kama mtu kamoja na modosho ndale yanyita mai na ruhiro wake. The whole world is hostage when massacre is going on. People are bombed like crazy. The whole world. Todo gotire sovereign God here on earth. Praise God. Our God, here comes our God. Israel marero onakoro ni mukrasheto ni other nations. Here now comes your God. Who is this God coming? Anyitaga mai na rohero wake. Mutaburuko wa matu athimaga na rohe guokogo wake mikono agathima ni oyo ria kuigana mutaburuko wa matu. Undu wa gatatu tukerwo rukungu rwa thi arunganagiria gikombe. Hey, praise God. Fareno egiakwo marori maria mararugamaga guku maria manene magitransport teri nyumba ici cia mahiga igiakwo materi maria makuagwo ni marori macio manene Ngai aroiga rukungu ruothe rwa thi no arwikire gikombe-ini. Ucio niwe Ngai waku. Ndukirore uri ungi muriganetio murie ni uraiguite oguo kana no gakai kare oroi ka wira gakai ka rent gakai gaka kuhota kuona ndagitari akutungate gakai kau. Here comes our God. Ukarugama mbere yao boldly in broad daylight ukamera ni hari undu ngomwira ni ndikoinamirira Ngai ucio wanyu reke nyinuke itare wira tugatherukie gitunguru na ciana tukome. Todo a day is coming when my God is coming. Praise the name of the Lord. Okaga korwo ne hinya moru na moro ithe witu. Hau hangi hakana harori atiriri as if tutire turaiganwo ni uguo. No ungihota guthima irema na tuthunguri na ratiri. Nemo irema cia kwanyu. Tabia ikugweta irema cia kwanyu. Gwito ni kuri kimwe gitagwo gia thuri. Mount Kenya. Mount Elgon. Ekirema Njaro. Mutikigwete irema. Abadea mutigitugwete tungi twa guku turia mwambataga mukahuma. Toto tokuhi uguo twana guku giduri kandi kuri kirima na guku kungi tumarima tu ate Ngai akarumaga uguo akaigirira tiri ni gacokie kau ni kilo 2 cio ni kilo 4 kilo 6 kilo 10 nona we ukigaya tubio uguo ugithimaga tu maundu twiho Ngai athimaga irima kana ni turatwara na andu aithu tondu ni muroneka tari ukundura muradora muthimi wa irima niwe Ngai witu. Praise God. Here comes our God in the 5th year. This is the God we are facing the 5th year in. Praise the name of the Lord. You are facing your life through the eyes of this God. So my sister, ukioria niru no gahika. Here comes your God. Praise God. Agikoro ni etaga irema cithimeri mundu waku ri kayeko nikiu nikirima githe natiko huhu ekohuhwo thie kuri we akoro ni atete njira kumucamanie na guku akiele oguo akiuragia ni na ni ngona mwene na wewe na guku ni ngona mwene mugacamania no tuona nene Ngai ageka kiundu. Praise the name of the Lord. Bia na tumawira oguo ragegio ni andu tumaundu turia mekite Ngai waku ebise agethima irema. Praise God. Here comes my God. Ngai ebise agethima matu na guoko mai mothe aramaikio oguo toigua meteorologists bagitira ati na Indian Ocean ni rathie thi Ngai athukagio oguo arathima Atlantic agathima Suez Canal akahuria Pacific akabikia iguru oguo iri etanaradi agakorwo ni ateng'ura tunini mwena uyu ni guthima arathima. That is our God. Ungikora mundu akiwa mapu oguo ri no urwe nake no cio githe tigo sarenda mbere. And so friends, here comes our God. He comes in power na giuka no hotire
gutinda githima irema na guthima maĩrĩ no ciage gututeithia muno. Guthima ũritũ na guthima ũraihu na guthima thero kongoro wayo level ya mo kuria kurabatara tĩri mũingaingĩ na mũnini, icio no tuone ta starĩ citũ. No hinya utuĩkaga wa bata wambia kũhũthĩka. Look at verse 22. That power he is enthroned to exercise it. Maandĩko maroiga verse 22 kindly. Thĩinĩ wa verse 22 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, the universe yathondekirwo nĩ ũrĩa ũikaraga gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki igũrũ rĩa thĩ. Mũthamaki exercisaga the power ĩrĩa ahetwo. Nĩkĩo wonaga president akiuga nĩ ndathana thigari jeshi cithiĩ ikarũe mĩhaka-inĩ. Agathana koiga na nĩ ndaheana holiday na nĩ ndoiga curfew ĩgĩe, ahũthagĩra hinya. Angĩkorwo ena hinya tu na ndaraũhũthĩra, it is not effective, it's not of help. Ngai witũ rĩ, hinya ũcio enaguo rĩ, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki igũrũ rĩa thĩ, ũrĩa watambũrũkirie matu ta marĩ kĩandarũa. Praise God. Mũthamaki ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa rĩ, nĩ ũrĩa watambũrũkirie matu tarĩ kĩandarũa, nĩ tarĩ kĩhema. Akĩmatambũrũkia ta marĩ hema ya gũtũrwo. Ũyũ ũikarĩire gĩtĩ, tũkerwo atĩrĩrĩ, mbere ya mũthamaki ũyũ, ndonyitaga wega tondũ nĩtũticagwo nĩ andũ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa meyambararĩtie, kana nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa menaguo, kana nĩ ũndũ wa ũrĩa manatwĩka, kana nĩ ũndũ guoya wĩho, tũkenderio guoya. Rũrĩa mũriganĩtio mũre ndũkagũre rĩngĩ. Here comes your God. Praise God. Ena hinya ũrĩa wothe wa gũthima maĩ, gũthima irĩma na kũna mũtambũrũko wa matu. Rĩu ningĩ aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki agĩtũthamakĩra Ngai witũ, mũthamaki witũ. Tũkerwo atĩrĩrĩ, mbere yake andũ arĩa matũraga thĩ mahana o ta ndahi nĩ kũnyiha. Praise God. Are you familiar with dahis? Dahi nĩ ndono. Ndono rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ rĩ, rĩrĩa Ngai ũthamaki-inĩ rĩ, aroraga andũ kuma igũrũ akona mahana ndahi. Ithuĩ tũkĩmarora tũrona tarĩ marimũ. Nĩ ta ũrĩa Saũlũ eraga David atĩ Goliathũ nĩ mũndũ wanarũa na we ndũrĩ wakorwo mbara-inĩ nĩ ũgũthira. No tũrerwo atĩrĩrĩ, mũthamaki witũ, here comes our God. Aisiraeli marerwo nĩ mũbĩcĩtwo nĩ mbara nene mũno cia thamaki mana mũmemenda. No rĩu nĩ ngwenda mũmenye your consolation has come. Praise God. Ũrĩa ũnyitaga maĩ, ũrĩa ũthimaga mũtambũrũko, ũrĩa ũthukagia irĩma akamenya nĩ cia kiro cigana, ũrĩa ũnganagia rũkũngũ rwa thĩ akarũthima. Ũyũ aikarĩire gĩtĩ rĩu, athamaki acio angĩ mũmere kũu mamũnyitĩire mĩgwate. Here comes your God. Praise the name of the Lord. Ũrĩa rĩu ũtũraga gũkũ ũmere atĩrĩrĩ, mbere ya Ngai witũ rĩ, we Darius rĩ, ũhana ta ndahi. No na ndono. You know the tũrũgarũgi on the grass. Tũu rĩ, nĩ tuo hey, yage thũngũ ĩroiga they are like grasshoppers. Harĩ hĩndĩ ndathiaga kũhunjia na rĩmwe nĩ twathiaga na youth ya gũkũ VOG. Thĩinĩ wa station ĩmwe ya TV ĩkoragwo harĩa nyũmba ĩtagwo Anniversary Towers. Ndiũ kana nĩ moimire no matũrĩte 22nd floor. Wahamba 22nd floor rĩ, tondũ ĩrorete University Ways rĩ, wacũthĩrĩria ndirica-inĩ ũguo wĩ ngorofa ya 22 rĩ, ngari ciothe ikoragwo ciĩ toys. Ikoragwo cigana ũguo. Wonaga mũico na ndũngĩona mũndũ wĩ thĩinĩ. Nĩ tũnyamũ tũnini mũno. Na ngwĩciria ciana cikĩambĩrĩria gũthondekerwo toys rĩ, nĩ mũndũ warorire igũrũ akĩona tũnyamũ tũtũ no thondeke tũhana ũguo, ciana nacio itwarithagie. Rĩu niĩ ndĩ kũrĩa igũrũ rĩ, ndarora ngari ciothe ũrĩa ndũngĩmenya nĩ ĩrĩkũ
ya goro nä rä kå ya raithi nä rä kå ndaihu nä rä kå nguhä tondå wä igå rå må no å rarora kona nä ta tå kari tå ratwara noguo Ngai ya igå rå rä å guo nä guonaga kinya andå arä a twä tigagä ra Ngai witå amarora titisho kå rä we tondå nä ndahi. Praise God. It is about the sight, how you are looking at things. That is why they scare us. Twacirora na maitho maitå twage kå marora na maitho ma Ngai, then we are scared. Na mbere ĩno ya Ngai tũrerwo atĩrĩrĩ, mbere ya thĩ rĩ, andũ arĩa matũraga kuo mbere yake andũ arĩa matũraga thĩ mahana o ta ndahi nĩ kũnyiha. Na ndahi ici nĩ ngwenda mũririkane wega atĩ harĩ mũndũ wahananĩtie athamaki a thĩ na ndahi, na mũndũ ũcio nĩ oragirwo nĩ Ngai, tondũ andũ arĩa mahana ndahi nĩ mbere-inĩ ya Ngai. He comparison yũtangĩ make ya mũndũ. Praise God. Rĩrĩa the 10 spies mathire kũrĩa bũrũri wa Canaan makĩambĩrĩria kwĩrorera matũmĩtwo nĩ Musa, macoka spies acio 10 merire Musa atĩrĩrĩ, andũ arĩa tuona kũu ithuĩ andũ a Ngai tũkũhanaga ndahi maitho-inĩ mao. Musa akĩmera ũrĩa Ngai atũraga muoyo ndahi ici, inyuĩ mũtingiuga ithuĩ andũ arĩa mathamakagĩrwo nĩ Ngai ithuĩ tuonaga andũ me ndahi ũcoke ũtwĩte ndahi. Matiarekeirwo, mahurũkĩire werũ-inĩ. No Joshua na Kalebu, tondũ nacio ciana cia Isiraeli matangatha, rĩrĩa matangathĩirwo atĩ tũkũhanaga ndahi, moire mahiga makiuga Musa akĩrĩ guo, ndaigua imondo icio itũraga gym na ithuĩ tũtũraga gũkũ werũ-inĩ kinya tũtirĩaga wega, ũrathiĩ gũtũneana moko-inĩ mao. Andũ makĩona me ndahi, makĩenderio guoya, makĩona me ndahi. They reversed the power. Handũ hao meyone marĩa mũthamaki ũyũ andũ othe a thĩ ndũrĩrĩ icio ingĩ nĩ ndahi rĩ, o meyonire nĩo ndahi. Nake Ngai akiuga matigakinya Kanani. Mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 20, tondũ mũndũ wa mĩaka 20 nĩ mũndũ mũgima, gũtirĩ ona ũmwe ũgatonya Kanani. Na nĩkĩo mathiũrũrũkire mĩaka 40 werũ-inĩ nĩgetha othe makũre makue ciana ciao, tiga Joshua tu na Caleb arĩa mokire na matunda makĩra Musa na ciana cia Isiraeli, bũrũri ũcio wĩho na nĩ ũrĩ iria na ũkĩ, maya matunda ĩtĩkiai. Andũ matietĩkirie. Musa akiuga inyuothe mũndũ wĩna mĩaka 20 gũcoka na igũrũ guo, andũ acio othe no mũgũkua. Tũgũthiũrũrũka gũkũ werũ-inĩ nĩgetha tũmũthike inyuothe. Acio angĩ maima na mĩaka 19 na gũcoka na thĩ, na Joshua na Kalebu, acio no magakinya. Ũguo magĩthiũrũrũka werũ-inĩ nĩ mathiko metagĩrĩra. Mũndũ okagĩra rũcinĩ ũguo akamũria, ndũrĩ ũrahurũka mũndũ. Rĩu ndĩciragia ona Joshua thiaga kagũthagũtha koiga kamũgakua rĩ inyuĩ tũthiange nĩ ũndũ wa kwĩona me ndahi. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩira wĩnyarare kinya ũcambie Ngai. Na kũrĩ andũ monaga tũmathĩna ũgatindĩkwo nĩ mũtũrĩre kinya ũkaigua to ngiugũkwo Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. In the 5th year, here is our God. Praise the name of the Lord. Harĩ handũ mũtũrĩre ũtindĩkaga mũndũ akaigua nĩ kwĩnyarara na akaigua nĩ ekoya Ngai ingĩ, tondũ araigua Ngai yake ta ikaraga kũndũ kũraihu mũno. Maandĩko maratwĩra Ngai witũ harĩa aikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩrĩa arĩ nĩkĩo thamaki na nĩkĩo nene, na andũ othe mahana ta ndahi mbere ya Ngai witũ. Praise God. Ũguo kinya mũndũ ũcio ũragũthumbũra, ririkanaga ona ũkĩmũhoera, ona ũngĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩ wega kwĩra Mwathani he ndahi ndarehe haha ĩngiĩte Ngai baba ĩno ndahi. Nĩ ndahi ona mũndũ nĩ amĩkinyaga ũguo nyeki-inĩ na ndũmenye nĩ yahurũka, ũkera Jehova githĩ tũgũkinya tũrĩmwo ũguo, ũhoro wayo ũthire. Praise God. Nĩ thũ ciaku cingĩkũrigicĩria cicoke ithikĩrĩrie ũrĩa ũrahoya ona no cicarende. Mwathani megũkũ nja, ndono ciothe ndahi ciĩgũkũ nja igĩthikĩrĩria ndĩrahoya, ndahoya ũmũthĩ
usikore maguru maria makuikia maya makumbuka ndahoyo cine maguoya twacio no gucarenda mangicarenda. Praise God. Kana mutigo kuririkana riria Gideon aiguire guoya muno erirwo ikuruka gathikiririe hema cia uria maroiga makiuga tuona kamugate kanini kagaragarite kuma kirimaini karinga hema cito ciathira ucio ungi akimwira uira wa ma twi moko-ini ma Gideon. Praise God. Ngai no agaragarie tumigate tuthu tuu ni tumigate twa kugaragario taroro ria muriganitio mwire no na thu ciakwa ni ndahi ni tumigate twa kugaragara twa moko hatire wira na no ngomatoria tondu ndina Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai wito na ngurikiriria na haha hinya wa Ngai uyu witu mandungigerekanio na wa mundu as if oguo ndathoma ti haiganu verse 12 no oguo ndathoma verse 22 ti haiganu reke turikie na verse 25 na verse 26. Our God and his power, they are incomparable. Hinya wa Ngai witu ndungigerekanio andu aitu tugitonya the fifth twi mwaka-ini wa gatano, behold we come in power. Praise the name of the Lord. Ithuĩ tũtikumanipulate ni kindu. We know our God. Praise God. Verse 25. Verse 25 le iratwira atiriri Ngai uria mutheru arakiuria atiri mungihanania nau kana no ungiiganana nanie. Verse 26 akoiga ũũ roriai maitho manyu na iguru, meaning maitho maitu marorete thi kuria thuire na mathina mari. Akoiga now lift your eyes, roriai maitho manyu na iguru mufare. No wombire njata iria mwarora iguru ri no wombire njata iria uria usire hage acibangite na agacieta emwe kwa emwe na ritwa. Hinya wake ni muingi no hoti wake ni munene uguo ati gutire ona emwe yagaga. Praise God. Ungirora iguru uguo ri githe ti ta tutawa tuigitwo kou niwe musibangi na tuwa gucieta Pluto, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Mars, Mercury. Mutiradeithia kugweta tutire na thira twagũire cukuru no ni undu wa hinya wa Ngai no tukinyete ha acietaga ciothe na gutire engiuka ina ate wone Mercury kwa riũa ate yoke twekagie Pluto na Neptune ciokaga na mubango na gutire onemwe. You know the starry host, the Milky Way, the galaxies. Jata icio Ngai acioe na maritwa. The knowledge of God. Na nũĩ Ngai kinya knowledge ĩngĩ ya gũteanga. Ta njĩra inyuĩ atĩrĩrĩ gũtara njuĩrĩ ciaku rĩ ũmenye wĩna cigana rĩ cigũgũteithia naki no irehe peace. Na tamenya maandĩko matwĩraga atĩ Ngai nĩoĩ mũigana wa njuĩrĩ citũ atarire ri. Ngai nĩoĩ tũmĩtwe tũtũ cine 2,000 ũrĩa wĩna kĩhara ũkameka nĩ 480. Ngai nĩoĩ maũndũ maya mothe. Praise God. Oĩ kinya njuĩrĩ citũ. Can you imagine that? Rĩu ona ũbatiĩ ũticage andũ ũkamera Ngai wakwa oĩ maũndũ kinya mangĩ matangĩtũteithia. Ta rĩu njuĩrĩ ciaku nĩoĩ. Ona rĩmwe ũngĩgĩthondeka ona ta waguũrĩrio eni umwe njuĩrĩ ciaku nĩ 362 kũringana na ũrĩa ndona. You know our God etaga njata angĩkorwo nĩ egwĩta njata ya thĩkerĩ nĩ wĩra waku ũngĩmũng'athĩria. Praise God. Nĩ ũhonio waku ũngĩaga kũmwathĩkĩra. Nĩ gĩtĩo gĩaku kĩngĩaga gũgũkĩra. Ngai athana muthenya waku at the appointed time of God, he shall make all things beautiful. Praise the name of the Lord. There is a time coming rĩrĩa ũĩ ũmũthĩ ta wĩ mũthĩni ũtonga waku muthenya wakinya wetwo ndũkahĩtia njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngomboro yaku ĩrĩa ũtũrĩte ũikarĩte muthenya waku wakinya gwĩtanwo arĩa maraheo kwao mandĩkagera kwa neighbor
Praise the name of the Lord. Wira waku akinya kana confusion kana congestion na traffic ihana atia wira waku kagwa waku ka. Praise the name of the Lord. Tumana testimony roshine hele mo waithe utorutire testimony ana family yake oiga ate mwakoyo ahoire Ngai amuhe wira agithia kihingura biashara neke ambiriria ario biashara ine agetwo hando arutaga wira akirwo ntwa kwe contract ya mieri 3 ningi itanathira akirwo na ntwa kuhe wira permanent. Praise the name of the Lord. Leo na ihoya riri atureheire gugwaturia atiriri pastor tuhoere tuteithie tuhote ku manage leo mawira biashara nawe ono cio angigikorwo ariwe akiri Ngai wa guku. Here comes our God. Ndukiamukire kirathimo giaku na wamukire witikio waku theinie wa ritwa ria Jesu. Ndukioe guoko na iguru wihoere ira mwathani Jehova Ngai, you are the Lord who has all power. Na riu ndakuhoya Jehova, you are my God. I say here is my God. Ariria maundu maria uragerera ira mwathani Jehova Ngai, uhoro wa murimu gutura thibitari gutura na dawa. Here comes my God. Urio honanagia urio heana gogima wa mwiri Jehova Ngai he theinie wa ritwa ria Jesu kuri andu mena arias kinya cia rent ira mwathani. Here comes my God. Mwathani mathire Jehova Ngai ruo rwa mathire itikira kundathimira na kunjika wega Jehova Ngai ndahoya ari na rithe witu ari ihiko ciao iragerera ruo. Here comes the author of marriage theinie wa ritwa ria Jesu. Receive your peace theinie wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki wa Israeli maundu maria mothe marenda mbeca ciana igicoka cukuru ona tukirekia ku service maroni maitu Jehova Ngai twahoya in the name of the Lord. Project iria irogamite. Here comes our God uria mwene dhahabu na fedha theinie wa ritwa ria Jesu. Mwathani rekereria hinya waku reke kumenyekane that our God has come. You told the Israelites, here comes our God, here comes your God. Our Father, we receive you, my God. Convince, persuade our heart, our minds theinie wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai tugie na hinya ati kinya tho cito ihana ndahi mbere yaku theinie wa ritwa ria Jesu. We othimaga mai, we othimaga rukungu, we othimaga irema, we othimaga uraihu mutamburuko wa matu Jehova Ngai hinya ucio ri githe tiguo tukinyetie githe hinya ucio tiguo twihokete Jehova Ngai. My Father and my God, I pray ati gutire we nyumba eno gutire mundu uramukira kiugo giki ugucokerera thina wa ira theinie wa ritwa ria Jesu. Uri otare mwana we niwe Ngai uri ohinguraga nda theinie wa ritwa ria Jesu. Bless them that they will be mothers and fathers theinie wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai andu menjera andu maigereirwo igenyo theinie wa ritwa ria Jesu. You are the God of justice. Release it in the name of the Lord. Jehova Ngai abararia andu aku marathime abararia andu aku magie mawira kinya kundu matari meciria theinie wa ritwa ria Jesu. Mundu wathomire CV turaga applyaga Ngai witu mundu wina certificate mathanduku-ini ndahoya theinie wa ritwa ria Jesu. The resolutions that we prayed about, my God, may they come to pass theinie wa ritwa ria Jesu. Here comes our God. Here comes the Lord. Here comes him who will do what we can't know theinie wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai wegocithie no torute kiugo giaku because you come with the power. Let the power now be activated in our lives theinie wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai toiguire tha nigetha uhingure mirango iria yanatung'athiria ucoke uconore tho citu iria cianatuconora theinie wa ritwa ria Jesu. Mwathani twambararie kirathimo gitu gitukinyire na tugie na riri wa Ngai ni kurathimo ni Jehova theinie wa Kristo Jesu. Mwathani twakwamukira as you are here with us. Amen. Rekei tu appreciate mwathani theinie wa ritwa ria Jesu. Waya ukorwo wi hau na nduri wahonoka, you don't know about our God, but here comes our God. Na no wende kuhonoka, ndukioe guoko gwaku na iguru tuhoe nawe theinie wa ritwa ria Jesu. Wamukire mwathani atuike muhonokia wa ngoro yaku. Ni wihokete Ngai ingi na tumaundu tungi twathi, but those are empty things. They can't help you. Itiri uhoti wacio. Ni kuri mundu kwenda kuhonoka no korwo wi theinie wa online na ni ukwenda kuhonoka theinie wa ritwa ria Jesu. Ke nguhoere ira mwathani honokia dua umwe wa thamaki. Mwathani nyamukira moko-ini maku Ngai wakwa. Here comes my God. Mwathani ndahingura ngoro yakwa unyamukire na unjore ruo rwa ati ndikora ndi wa thamaki kuma riu kinya ugacoka dua mwathani uria wendaga theinie wa Kristo Jesu. Ndahoya na ndahonoka. Amen. Wiko no wahoya ihoya riu Ngai akurathime na Ngai akuhonokie
na wega wake ukuiganage. Wone riri wa Ngai na wambĩrĩrie kũmũtungatĩra na ndũkerira, in Jesus name. Amen. Wapendwa, nĩ twakinya ihinda rĩrĩa tũtungataga Ngai na indo citũ. Tũrutaga mĩhothi itũ, icunjĩ citũ, na tũkambararia rĩtwa rĩa Mwathani. Na ihinda rĩrĩ no wega kũhoyaga ihoya. Ũkĩra Mwathani, I want to change in my life. Nĩngwenda Mwathani ũngarũre. Tondũ the simplest njĩra ya gwĩthima, njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya gwĩthima kana nĩ ũkũraga na kana nĩ ũhotaga gũtua matua, nĩ njĩra ya kũheana. Tondũ kũheana is about what you have, is substance. Maya mangĩ kwĩruta kũhoya, to build our faith in the Lord, kũrũa mbara cia kĩroho, it is a bit deeper. No kũheana, it is not something that you should struggle with. Now, if you no struggle, remember now we are in the 5th year. You must go above the basics, the elementaries. Oguo rĩ gĩcunjĩ kĩa Ngai ndũkanarie, rũrĩmĩ rwaku reke rũtigage kũrĩa gĩcunjĩ kĩa Ngai. Indo cia Ngai tigaga gũtanaha nacio. Indo cia Ngai nĩ cia nyũmba yake, mĩhothi yothe ĩrehagwo kwa Ngai, icunjĩ cia 10 nĩ cia nyũmba yake, cia kũruta wĩra wake. Gũkũ kwĩna project nyingĩ irathi na mbere, na andũ arĩa megũka gũcitungata nĩ andũ a Ngai, ti ateti, ti ndindage gũkũ ngĩhost ya wanasiasa. Ndĩmoimĩte thutha ũguo makinya ngacũna makinya mao, tĩ nĩgetha make kanitha matũteithie kũgũra mũgũnda. Apana. This is a holy place. This is the church. Here comes our God. Praise God. Ndirarega mbia ciao mangĩigua nĩ mekũruta, no niĩ ndikamahoya tondũ ngwenda metie Ngai ũrĩa tũĩ. Praise God. Tondũ ithuĩ no tũrathimwo nĩ Ngai na tũgĩe na indo. Praise God. Why do we want the shortcuts? Na ona kana Ngai okahe tũrĩ gwa gũkombora, we are enough to go to heaven. Praise God. Oka tuwe gwitũ, we are ready for heaven. Why then could we be rushed to heke mehia te nigetha twikore? Acha. Praise God. Here comes our God. Ebise na gũkũ agĩthima matu, agĩthukagia irĩma ũritũ. Rĩu atwerekera maũndũ maitũ magĩre. No Ngai ndagoka vacuum-inĩ atĩ njikarĩte haha mbeca igwe na ikonia. Apana. We nĩwe kũrathima na biashara, akũhe favor wĩra-inĩ, mĩrango ĩhingũke, nawe ũke wĩ ndungata njĩhokeku, uge mchungaji. Here comes our God. Niĩ nĩ andathimĩte, ndĩraheirwo tenda, ndamĩ supply rĩa mbere, ndĩraheria faida ya milioni ici ngiri 100. Wĩhokeku-inĩ. Praise God. Ũkoima hau, Ngai akahingũra ndirica cia igũrũ, ũgathiĩ handũ ũkona ngiri 10, ngiri tu nĩyo ya Ngai. Kũngĩ ũkona ciringi 100, ciringi 10 tu nĩcio cia Ngai. Kũngĩ ũkona 50, ciringi 5 tu nĩcio cia Ngai. Praise God. It is not uguo tugaga ati ndute ngiri 30, taririkana ũkĩona ngiri 1 no arutaga 100. He ngiri 30 nĩ ciringi ngiri 3, ngiri 27 ũgũtwara kũ mũndũ wa Ngai? Ndwambage kũrora kĩrĩa kĩratigwo, ũtanamba kũrora kĩrĩa kĩrathiĩ. Praise God. Na nigetha twamũkĩre kĩrathimo kĩu, ũngĩkenda gũkĩruta indo ciaku na thimũ, namba itũ ya pay bill screen-inĩ yaku 57116 ya gwĩtia account, nĩ ũkũihũria akorwo nĩ tithe kana nĩ offering kana nĩ thanksgiving kana ũkĩandĩke here comes my God. Praise God. Kana rĩtwa rĩaku, na ciothe nĩ igũtũkinyĩra namba icio ciothe ciĩ hau, nĩ ciugo cikinyĩte mwena wa Voice of God. Nĩngwenda kũhoera mĩhothi itũ apendwa, reke tũmenyite na moko maitũ, nake Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwaramĩria mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũmĩambararie mbere ya Ngai moko maitũ na indo cicio. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amũkĩra ũgooci, nĩ twagũtĩa na twakwambararia, tũkĩruta indo ciaku Ngai ciamũkĩre Jehova. Coke ũrathime mawĩra ma ndungata ciaku, biacara-inĩ, mawabici, na Mwathani ũmarathime kinya kũrĩa sources ciao ciumaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe mararuta thĩinĩ wa savings ciao, ndũkanareke mathirĩrwo kana mage, nĩ tondũ Jehova nĩ ũtũmaga kĩndũ gĩtikanage. He nyũngũ ĩtathirire mũtu, tondũ nĩwe Ngai ũrĩa ũgenerataga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima andũ aku Ngai, mehererie mĩrimũ, maũndũ marĩa marĩaga mbia, Mwathani ũmahe kĩrathimo, na maũndũ marĩa matũmaga mũndũ atonge na agacĩre, mũrathime nĩ Ngai. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twakũrutĩra. Amen. Amen. Nĩngwenda kũhoera the tithes, the thanksgiving, na nĩ mũĩ nĩ twa pledge ũhoro wa kũgũra mũgũnda wa kanitha. Ũguo gĩkorwo nĩ wĩna redeem, wĩna pledge ya kũra redeem, no guoko kuoya na igũrũ reherwo bahasha,
wikire tithe yaku, thanksgiving kana redeeming of your pledge, na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Na nĩ ngwenda gũkĩhoera acio othe marenda kũruta tithe ciao, ona arĩa mararutĩte over the week through the phone, tũrũgame na igũrũ twamũkĩre kĩrathimo gitũ gĩa tithe na gĩa pledges, na Ngai nĩ egũtũrathima. Rekei tũrũgame na igũrũ, onakorwo ndwamũkĩrĩte bahasha, rũgama nĩ ũgũcoka heo bahasha, na Ngai nĩ egũgwĩka wega na nĩ egũgũkinyĩria tha ciake. Rekei tuwe guoko ũguo tũna igũrũ tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, niwe wĩranĩire na maandĩko maku Maraka 3 atĩ Mwathani gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩhingũraga ndirica cia igũrũ, ũkoirio tonga kinya tũkaga gwa kũiga. Mwathani ũcokete ũkoiga atĩ nĩ ũkaruma memeni iria ciũkaga kũrĩa na gũthũkangia, macira marĩa marĩaga mbeca, mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩaga mbeca, ona mbeca nyingĩ ciũraga. Ngai witũ andũ aku matikuonana na ng'ũki icio. Marathime Ngai, matemere njĩra, mangĩgera njĩra ta icio Ngai wakwa, Mwathani matũngagie kĩrathimo na gĩtũmi gĩaku, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtũgeragia hĩndĩ nditũ nĩgetha Ngai witũ wĩtĩkio witũ gĩe na hinya. Aya marathime, aya mambararie, aya Mwathani marotũra ũmonanagia atĩ nĩ ndungata njĩhokeku na ndathime nĩ Ngai. Rĩu Mwathani nake ũrĩa ũngĩ ũtarutaga aikiraga ũguo congregation-inĩ ĩno, akaiguaga o kiugo gĩkĩmũgwĩra. Mwathani ndahoya wororoie ngoro icio nyũmũ ũguo. Mwathani ũthuthe meciria mau Ngai witũ, nĩgetha andũ aku manyihe mbere yaku, nĩgetha tũhote kũrathimwo, tũhote rĩu kũruta wĩra wa Ngai tũrĩ millionaires. Arathime nĩ Ngai. Mwathani tũrathime ithuothe na thĩna ti portion ya congregation ya Voice of God. Mwathani tũiguĩre tha nĩgetha tũrathime tũhote kũruta wĩra waku thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twakũrutĩra. Amen, amen, amen. Ngai atũrathime na Ngai atwĩke wega. Arĩa tuma nao thĩinĩ wa online, Ngai amũtungatĩre na Ngai amwĩke wega na amũkinyĩrie tha ciake. Rekei ndĩmũhoere. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arĩa othe tuma nao thĩinĩ wa online, rathima ndungata ciaku on YouTube, ndungata ciaku thĩinĩ wa Facebook, ũmahe ũhotani Ngai. May they show you as you come to them as the sovereign Lord thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ-inĩ mao mothe ũcamanie nao na ũmambararie, mahotane na magĩe na hinya wa igũrũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Ngai amũrathime. Tũcamanie na inyuĩ mũthenya wa Wednesday thĩinĩ wa thaa 1:30 kinya thaa 2:30 cia ũtukũ. God bless you. Shalom. Wapendwa,